de maundu gutambura thutha uyu na magongona mangi tugwika, but in the next few minutes na Kenya mbegwete ciugo cia muoyo. Psalms 104 verse 17. Nitukoretwo tukioywo maroho maitu iguru na tukoretwo tugikirwo energy yo getha tuthie haraya, no na kuhana uguo ri andu ni macokaga nyumba gucira raniho ya twambiririe ni tondu kuraya ni turathie ri tuguthie atia. Psalms 104 verse 17. Psalms 104 verse 17. 105. Sorry. Psalms 105 verse 17. Yes. Na niatumite mundu abe athie mbere yao. Abotige. Niatumite mundu abe athie mbere yao. Ndendo nyite hau We Jusufu ri ni kwendio endirio agitwika ngombo. Tabo nyite hau. Ndatumite mundu mbere yao. Hari kage gati we Jusufu ri hagwetwo ni hatumitwo mundu hacoka herwo ati we Jusufu ri ni kwendio endirio agitwika ngombo. No ni twamba twerwo he mundu watumitwo, twacoka twerwo nake Jusufu ri. Uguo mundu ucio watumitwo etagwo Joseph. No ri atumirwo na formula itahana Ngai, ni tondu we ambire kwendio ta ngombo. Joseph ari na assignment yake o Ngai, no formula ri ahuthirirwo ndihana Ngai, ni tondu niguo kuhingia uguo Ngai aroiga ri ati ni mundu ndatumite mbere yao, agicoka agicagura mundu umwe witagwo Joseph, niwe mundu urerwo ndatumire mbere yao. Koguo ni tondu wa andu aingĩ ri hena mundu umwe watumirwo mbere yao na formula ria ahuthirirwo gumutuma ri ti njega, ambire kwendio ta ngombo. Yes. Wewe ngombo kunaku ni andu igana uthambagia maguru niguo ri eno nyue. Ndatumire mundu mbere yao. We Jusufu ri ni kwendio endirio. Mundu urendio ni mundu utaretwo nginya ni andu wao, brother ciake nicio ciamwendirie agatuike ngombo. No yo yari njira ya Ngai ni tondu ari mutume. Arege ngwire formula cia Ngai itihana uguo wiciragia. Ageraga nduma-ini ayuka kurehe utheri. Wewe ngombo ku hau uikaraga ri we ngombo ku ni andu igana uthambagia maguru. Herode akienda kuraga Jesu gekana, Ngai ri agituma muraika wake agikora Jusufu bedroom, akibona muthuri ndenda woe nyina na mwana umatware Misiri muthie mwihithe kuo nginya riria ngakwira Jesu na ni muhonokaria ri athire kuhithwo Misiri nginya riria Herode akuire. We ohithitwo ku? Kwina andu angi monaga to tahana Ngai nikiwikaga, kwina andu angi monaga we nduri mwega nikuo tonyaga. No ukorwo ohithitwo kou nginya Herode agakua. Ngai to nginya akuhithe kundu kwega, no akuhithe nginya Misiri. Oh yes.
I'm talking to somebody. Amen. We ohithitwo ku oya mwana na nyina ukamahithe nginyagia riria Herode agakua nigoka ngwire muru wa Ngai arereirwo nyumba-ini cia mihianano. Jesu arereirwo kundu gutahana Ngai maitho-ini ma andu. No ngwire maandiko maroiga ona gitanda giaku kingiarwo kwa ngoma guoko kwa Ngai kuna kwina uhoti niguo wakugira. Hallelujah. Oh yes. We giaku kiaritwo ku we ngombo nginya ha no tareke ngwire ndugutura wi ngombo. Maandiko mariga riria Ngai agarũranire ũmateka wa Zayuni mahanaga taya mekorota. Ndenda gukwira ũũ neema ya Ngai no ĩgũkũruta hau ũtũraga wi ngombo. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Kwĩna andũ nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩetĩkĩrĩtie matũre marĩ o ngombo etereire ihinda. Oh yes. Na rĩathira no agacenjia maũndũ. Kwĩna mũndũ haha ũragia atĩrĩrĩ Ngai kota ngĩnjeheria na ndakweheragia nĩkĩ? No korwo hau akũhithĩte ona wĩna ruo rũu hau no wĩhitho waku rĩ nginya Herode agakua. Ũrĩa wethaga muoyo waku ndagwĩtĩria hinya mwerũ. Ndagwĩtĩria hinya mwerũ. Amen. Ndagwĩtĩria ũkirĩrĩria mwerũ. Amen. Receive that grace. Amen. Thĩ yothe na indo iria irĩ kuo nĩ cia Ngai. Ti maũndũ mothe Saitani. Maandĩko mariga rora thĩ yothe ĩiyũire riri wa Ngai. Ti akuonaga maithori maku hĩndĩ ciothe no Saitani. No ũkorwo wĩ mũhithe Herode agakua. Na kĩeha gĩaku no nginya gĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. Oh yes. Esther arĩ atuĩke queen. Niguo njate wethario aciari ake makĩũragwo niguo gatuĩke kandigwa. Agĩthiĩ kũrerwo no mũndũ wa nyũmba yao. No nake Ngai mũthenya wa mĩthenya tondũ tũticiarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ tũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Itũmi cia Ngai nĩ ciagacĩrire. Oro na wewe ndũkũrĩra forever. Na we ndũgathikwo nĩ ruo. Ũgathikwo ũhũnĩte matukũ ma thayũ na gĩkeno. Amũkĩra neema ĩyo. Maũndũ marĩa mothe makũgiaga tigana namo. Ngai formula ciake nĩ tondũ nĩ ndatũmĩte mũndũ na nĩ atũmĩte mũndũ ambe athiĩ mbere yao. We wĩ hau ti tondũ waku. Ngwenda wambe ũmenye ti tondũ waku. Andũ arĩa marĩaga na manyuaga nĩ ũndũ waku. Acio nĩo Ngai agũtũmĩte mbere yao. We nĩ andũ igana manunga kwa kũnungaga gĩtũngũrũ nĩ ũndũ waku. Watũmĩtwo ruo-inĩ rũu mbere yao nĩguo we ũtuĩke mũmakũri marĩage na makanyua. Ũrarĩrio nĩ mbiru yaku tu. Kwĩna angĩ mararĩrio nĩ andũ nginya matangĩmenya marĩa nĩo marĩagwo no na ndoĩ noyo ũrĩagwo. Nĩ tondũ ndatũmĩte mũndũ mbere yao no ũcio ndatũmire rĩ akĩamba akĩendio ta ngombo. Formula cia Ngai ti thaka. Jesu aratua mata agakima ndoro ake mũndũ maitho nĩgetha tu onage. Formula ĩrĩa Ngai arahũthĩra gũgũtua to nginya ĩkorwo ĩ thaka maitho-inĩ maku.
to nginya ikoro ĩnjagĩrĩru maitho-inĩ maku no na nginya hena ũru Ngai eho no na hena ũru ũcio Ngai eho na nĩkĩo Daudi aigire ona ingĩgera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngona nĩ tondũ thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio irĩtũmaga makũke. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. No na nduma-inĩ ĩyo Ngai e hamwe nawe. Oh yes. E hamwe nawe. Tienda cio tutitia kuiga ati I rebuke, I dismantle. No. Hemo hujomwe turi anake. Atumaga akihoya tuhingure maitho. Todo aigaga ne danyita ndaimono icio. Ne dashuna spinal cord. Dashigathura moko. Na nitwamenyaga arugama ari thiomi atatigaga. Aigaga makai makarika sondo. Ripo. Aikoro thaici no ndirikanaga ri. Nitwamenyaga abi ogwo makai makarika sondo. Ripo sikai. Ogwo ni waigaga. Abereria hawo kega danyita ndaimono icio. Daciuna spinal cord. We na eno wende kuona ndaimono kiuno spinal cord no nginya hingurie maitho. Wone ndaimono eno spinal cord. Na finally mundu ucio arigiriire gukorwo e mundu ria munogu muno githomo-ini ni gutinda kiuna ndaimono spinal cord. Ndaimono itire spinal cord. They are spirits. Watinda ugeka gym cia wana. Ukiugaga makai makarika sondo. Tiga ngoma. Tareke ngwire. Wihoke Ngai. Wihoke Mwathani. Rugendo-ini. No mumenye wega. Gata. Ona thina. Tiga guoya. Wiguoko-ini gwake ukahotwo. Wihoke Mwathani. Ndukayoke aciari kana arata. Wihoke Ngai rugendo-ini. Rũũ nĩ rũgendo. Ndakwĩra ũũ nĩ tũgatobora. Ndakwĩra nĩ tũgatobora. Maandĩko mariga atĩrĩrĩ, you are more than a conqueror. Amũkĩra neema ĩyo. No na we you are more than a conqueror. Nĩ kũrĩ acio makonkaga but you. Rĩrĩa ũcio ũngĩ you are more than a conqueror. Mũgeithie wega tiga makoro. Mwĩre you are more than a conqueror. Geithia mũndũ tiga no ũcio geithia ũcio ũngĩ. Mwĩre you are more than a conqueror. Tabwĩre you are not only a conqueror, you are more. You are more. No na we andũ arĩa matũragia. We andũ arĩa matoboraga. We nĩ ũkarigia wega. Oh yes. No na we nĩ ũkarigia wega. Amen. Nĩ tondũ nĩndatũmĩte mũndũ mbere yao. Koguo Jusufu ndatũmĩtwo nĩ ũndũ wake. Athiĩte nĩ tondũ wa andũ. Were andũ nĩ matũraga muoyo. Samiro ngwa kĩina kiuga nĩ tondũ wa andũ arĩa makwĩhokete Ngai nĩ ũndũ wakwa menyagĩrĩra. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mehokete Ngai nĩ ũndũ waku. Ndatũmĩte mũndũ mbere yao. Nĩ tondũ wacio ũtũmĩtwo mbere yao. Amũkĩra neema ya gũtũra. Amen. Niĩ nĩ njũĩ nditũra nĩ ũndũ wakwa. Korwo ndũraga nĩ ũndũ wa mũthee ingĩ mũũrage. Ngai nĩ angĩnjeheretie muoyo nĩ tondũ niĩ ndĩ mwĩhia. Ona wanyona. No nĩ tondũ ndatũmũtũmire mbere yao. Nĩ tondũ wacio mehokete Ngai nĩ ũndũ wakwa rĩ nĩ arĩmenyagĩrĩra. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Kwĩna andũ we wakorwo ndũrĩ muoyo matingĩrĩa. Matingĩtũra. We wĩ wa bata. Nona ruo ru ũgeragĩra nĩ tondũ wa angĩ. Nona mbeca icio ci mũhuko ti ciaku. Kwĩ
kwĩ mũndũ ũrĩrĩa mbeca icio ci mũhuko waku. Mbeca iria i mũhuko ikoragwo ci cia andũ atatũ, ciaku we, cia Ngai na mũndũ ũngĩ. Harĩ ũrĩa araji ciringi ĩyo yuma ya mũndũ ũcio, mũhothi ũrĩa ũkũruta uma wa Ngai, kĩrĩa ũkũrĩa kiuma gĩaku. Koguo wĩna mbeca cia andũ atatũ. Mbeca icio ci mũhuko ti ciaku. Nĩ tondũ wa ngiri nĩkĩo ngũtũmĩte mbere. Nĩ tondũ wa andũ wa ngiri nĩkĩo wĩna ngiri ĩyo mũhuko. No ĩrĩrĩo na no ĩrĩgayanwo, gũtanatuka no ĩrĩgayanwo. No nawe kiu ũrĩte nĩkĩo gĩaku, kiu ũthire kũgũra kiuma gĩa ũcio, kiu nengerio ũcio ngĩrĩ kiuma gĩake. No mbeca nĩ wokũnetwo, ũgũtũmĩtwo mbere ũkorwo nacio. No nĩ tondũ wa andũ aingĩ nĩkĩo wĩho. Oya guoko gwaku kũrĩa wĩra Mwathani, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ ndeithagia, ndeithagia baba. Nĩ tondũ wa andũ angĩ marĩage rĩ, ndeithagia baba. Nĩguo akĩmanyuage rĩ, ndeithia baba, ndeithia baba. That's the truth. No mũthĩ twarĩkia kuma haha no ũkorwo nginya Njambere yendagia matumbĩ harĩa, wĩna mbia ciayo no ũrĩgũra matumbĩ hau, ciuma ciake. Nĩwe ũkũnetwo atĩ atoo mũrĩithi wa matumbĩ. No na gĩthĩnji wa sausage ĩyo kũgũra hau, ĩyo kũgũra ĩmwe, mbia icio nĩwe uma nacio, no nĩ ciake. Wekĩra kiuma gĩaku nĩ sausage wameria. Nĩ tondũ wa ingĩ ngĩtũma mũndũ mbere yao. Niĩ ndahoya tondũ Ngai arabatara tu mũndũ ũgũthiĩ mbere ya arĩa angĩ amateithagie. Nĩmwe ĩyo ĩrogũkora. Arokwĩhokera ũtonga, arokwĩhokera maũndũ manene. Nĩ tondũ wa andũ aingĩ arogũtwara mbere. Ndũngĩthiĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ ũkorwo wĩ thutha, no nginya ũtwarwo mbere. No nginya wambe ũtwarwo mbere. I'm telling you. No nginya ũtwarwo mbere. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ andũ igana ko kũrĩagwo nĩ ũndũ waku we. Ndarakwarĩria kũbunya ndũrie Chiarĩndĩ nĩ aigana marĩa nĩ ũndũ waku we. Tareke ngwĩre eheria andũ nginya nyamũ thigiriri no irĩrĩra metha yaku nĩ ũndũ wa mũgate ũgũire ikanja gũtharana. Nĩ tondũ wa thigiriri rĩ, baba ndeithia. Feiku araiga nginya nyenje nĩ ũndũ wa nyenje cigwa kwarĩ, baba ndeithia cionage gĩa kũrĩa. Tondũ ũcio ũngĩ ũrĩagwo nĩ andũ igana gũtanatuka. Wakorwo hatirĩ mũndũ ũkũrĩaga, we wĩ mũthĩni na we ndũrĩ na bata thĩ ĩno. We ũbatiĩ kũhurũka. Nĩ tondũ wa ingĩ nĩkĩo ndatũmire mũndũ mbere yao. Era Mwathani ndetĩkĩra rĩtana rĩu. Nĩ tondũ wa andũ aingĩ ndũria mbere yao. Ndũria mbere yao. Nĩ tondũ wao rĩ, ngũtũra ndĩ mbere ndĩmateithagie me thutha. Amũkĩra nĩ ĩmeo. Amen. Nĩ tondũ wa ingĩ rĩ, ũgũtũra wĩ mbere kĩ-mbeca, kĩ-indo, kĩ-ũgima wa mwĩrĩ. Heni hena mũndũ ũranegena haha ariga mũndũrũme nĩ arĩagwo nĩ andũ aingĩ mũno. Wanaume huye matingĩaria nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio. Andũ a kũrĩa bĩa huye.
nona uikarite gutanatuka kuria andu mari kuria na makonyue. Nikio Jesu oigire ni nie mugate wa uturo, ni tondu tumwenyuranaga tukamuria. We niwe mugate wa uturo, ona we waya no guo wi mugate no ririo no nyuo. I'm telling you. Nikio nda mutumire mundu mbere yao, thoma hau ringi. Na ni atumite mundu ambe athie mbere yao, itikarita na riu nie ni nguthie mbere yao niguo mature muoyo ri ni nguthie mbere yao. we Jusufu ri ni kwendio endirio agituika ngombo, ambiria kiendio no ni Ngai wa mutumaga mbere yao agituika ngombo. Wewe ngombo ko niguo akimakona muoyo. Wewe ngombo ko niguo akimature mariaga na manyuaga, niguo akimakagia muoyo ri ona ko matirari athaici ri. We ngombo ko wewe ngombo ko wendetio ku kwanja wendetio mbeca. Kile gitumite ukoro we ngombo ni mbia. Ni ho rutaga ciringi yaku we ngombo nginya maguru make magiturio na bengo. Aigue egetumine kia Ngai onu mundu mutumane Ngai maguru make magitura na bengo. We ndugathie kuria wendaga, ndugekenia ta uria we wendaga nginya ukombo ucio gathira riria akakweheria bengo angimakene. We wohetwo kwau we ndugu nau we ngombo ha we bengo nginya ha. Maundu mangi ni kuga tutugaga no ni turi bengo, mangi ndungira andu no ni uri bengo. No ri gitumine kia Ngai mabengo mau gutura uga mabunjike matigabunjika nginya the gathira ya riria endaga ume ho. Runi ni kufunya tia kudogo radora na uru ni tini ndoiga ne maandiko turi ucio ngiwe na mabengo nginya ha. Ani mukwaraniria ha kamwe na mathire we na mabengo nginya ekeretwo mabengo ku ngoro yake igikiohanio na igera abotige magoro make magitorio na bengo matura na bengo. You are walking no wewe na bengo we kodo tagatonya nginya ihinda rigathira. We kodo ubatara ukiririe kurira no nduguturoriraga forever. Uigito no nduguturoriraga. Hagai akorirwo ni muraika akirira handu kahiga-ini akirwo ai mwana wa ithe witu niko wathie njureire mwathi wakwa to ni ahinyagiriria muno. Mwathi waku ndo Sara akirwo coka gwake no kiriririe. Muraika amuria go back and submit. We kondo kungi to submit agati kwenda ni ida rethire. Okay. Pure gospel. Ti maundu mothe wiraga Ngai nduta akurutaga aca no korwo we Misiri wetereire ndiagakua ukagirwo okirireirie. Maandiko maniga work out your salvation. You work it out. Look for means. We sunku
nduri uyu ena mafengo nginya ha na ndakwira akung'atheirie magoro make maturio ni fengo uri ucio ungi wina fengo nginya ha ndoria mundu ucio kumbe nikio uhoyaga ihoya riu na ritihingaga ni tondu wi hau nginya matuko macio mathire ma fengo ni tondu ndatumire mundu mbere yao ngiamba ngimwendia ta ngombo ngicoka ngikira maguru make fengo maundu macio mekagwo ni angitia ati tutingihota gwika ni fengo twikiritwo twetereirio ihinda na ndakwira u fengo itituraga no agoka acibunje niguo angimariage amukira neema iyo Amen. amukira neema iyo we Amen. ni tondu wa andu angi no nginya ugabunjirwo fengo Oh, yes. no wambite kuohwo as a prisoner ni Ngai ihinda rikinye hena complain nyingi muno cia ati Ngai ni wanjikirie uguo ni mafengo maguru make maguru make magiturio na fengo ngoro yake igikiohanio na igera ngoro yake ta imagine aiba maguru ri athire ngoro wohanitio na ki kwena andu angi wa accommodate no ndumendete ni kuohanio kwena andu angi mokire muturine waku ni kuohanio tiwo wamendete ni kuohanio and you have to be patient. Asa we ni kwina angi njohetwo nao no Ngai ti kumenda ni ngoro yakwa yohanitio hena mundu iga githomo kiu gikinye hau riu tukihinge ngoro yaku yohanitio na no ndumendete no ni wohanitio nao nginya ihinda rigathira ndagwitiria ukiririria Oh, yes. ndagwitiria hinya Amen. kwina andu angi nginya uhoyaga mehere handu ha mehere magastik mo tondu wi muohanie weke mundu uhoyaga mutigane andu akiehere igastik mo asa hau hake mundu hani ho hena mateta ha hena mundu ni waremirwo ni kumutiga no ohete nginya athie ndathiaga no mundu ucio ni kuhanio muhanitio no ne wagathi hena mundu wanege na haha nduri ucio ngimuriganitio wohanitio nau wina andu igana we mateheraga ariria mundu we wina igana we asa inyue mwe haha ni muraniria andu itekwenda maranirie no kapo ino to taru ungimuria ohanetio na uri mucini wathira wohanetio na MCA ohanetio na ucio MCA aranyonia mudada wi hau ni your wife ohanetio na ucio ndagwitiria ukiririria ni tondu kuma macegera ma maguru ri ni ngoro wohanetio na kumbe ni kio ngoro citu citharanitwo kumbe ni kio twari na ma relationship mangi ma ngoma kumbe ni kuohanio ona tutioretie ni gwikora tukiohanio uri ucio ungi wohanitio na we undu uretua haha nayo ngoro yake ikiohanio kwina
andũ angĩ tũtũraga nao ti kwenda nĩ kuohanio we wangora kũndũ kũngĩ tiga hananiĩ nĩ kuohanio eni nĩ kuohanio we kwĩna andũ angĩ matũtuagĩra cira nĩ ũndũ wa wana maandĩko magĩtwĩra akĩohwo ngoro we wohetwo na we kwanja haha mũretua mũrĩ a kanitha mũno ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ a kanitha wohanĩtio na we ndũmũrangie ae na mathire haha atirĩ ngwatanĩro ĩ hau nĩkũnyarirana gwĩ kĩmũndũ mũtikoimanwo no nĩ muohanirio kanitha wa thutha ameni ugai ameni kanitha wa thutha ameni wohanĩtio na we wohetwo macagera mahana atĩa kĩmũndũ kĩu kĩohanĩtio nawe ngoro na gĩtieheraga ũgeretie kũbroka kũdiriti kwĩhinga ũgathiĩ deliverance ũka Wednesday deliverance na ũrĩa kĩrakũmwo noguo kĩrastick aca we wĩna kĩmũndũ ta kĩu we MCA ndũkanjokere tondũ mũciĩ nĩ ũgũthira no ndigũkũria ingĩkũria ohithanĩtio no mũciĩ na wathira tigana na ũhoro ũcio ngoro yaku yohanĩtio na kwĩna andũ ũbindagwo kũhe gĩa kũrĩa no tiwe wendete kwĩna andũ ũbindagwo mahe gĩa kũnyua ũthomithagia no tiwe wendete nĩ mabengo ma ngoro nĩ mĩnyororo maandĩko mariga tondũ nĩ mathire tondũ matiarĩ itũ tondũ korwo marĩ itũ nĩ magĩkaria na ithuĩ kwĩna andũ angĩ twohithanĩtio nao nĩkĩo tũtũraga nao no tũtimendete nĩ mabengu amũkĩra neema yokirĩrĩria aca admin na chairman mena cira mũnene mũno wa mabengo ma ngoro amũkĩra neema yokirĩrĩria otherwise nĩ ũkaingata Ngai wĩcĩte nĩ caitani ati I rebuke na hĩndĩ ũra rebuke agenda ya Ngai nalimakata nalikaina ũtanarĩkia kũrikaina amba ũrie Ngai ũndũmĩte mbere yao marĩage warĩkia kũmenya ũguo matigakũgia reke marĩe nake Ngai egũtũra gũtongagia marĩage Ngai egũtũra kũheaga marĩage koguo na nĩguo korwo wĩ mbere yao rĩ no nginya kwĩige mbere marĩage amũkĩra neema ĩyo amen ya gũkorwo wĩ mbere amen ke marĩe acha wakule kwani hata ukikula utakula zote wacha wakule ero sio kiburigadetie ni reke marĩe reke marĩe we Pristin mwina macegera manginya ha hena andũ angĩ wahavire kwa accommodate not kwenda but they are in your life na nĩ mohanĩtio nawe ũgeretie kũmatiga makarema ũgeretie gũtiga mũndũ ũcio gũkarema kwanja wanehinga the more you are fasting the more he is sticking closer
Ana mundu ngi haha igate hana nguha. Nikio message onogra poster itu yo muthi ekuga renewal of strength. Ni tondu ithe we are fighters and we are not quitting. We are fighters and we are not quitting. Oh yes. Tutirabatara andu matwende. Turabatara gukorwo tuyete Ngai atutumite mbere angimakenage. Amukira neema yo. Amen. Ngai arogutwara mbere kimbeca. Oh yes. Arogutwara mbere kiito. Ngai arogutwara mbere. Amen. Warikia kumenya uguo ti uco akurira. Wegirie maithori. No tie kurira. Wegirie maithori. Warikia kumenya uguo ndongirira ringi. I'm telling you. Yule menyaga ni tondu wa ndumitwo mbere mariage. Auguo tu. Salivito. Ndumitwo mbere mariage. Matikire kame kuri ague marari amasoke mathie ni undu wa ikiri gitumwo mbere kindu kira ndenda wiyumirie nakio ni ati mutikaiganana we gutura mbere mutikaiganana ugutura mbere niguo mariage amukira neema yo ndwamukire neema yo we. Amen. Ni maririaga na ndi mbere ni marie akioha macegera ma ngoro o nginya uge wake ugakinyirira o nginya uge wake cokia riandiko riu o nginya uge wake ugakinyirira o nginya uge wa Ngai ugakinyirira aturie na macegera maguru na ngoro nginya uge wa Ngai ugakinyirira. Can you imagine? kiraniro kia Jehova ni kuroria kia muroragia. Kiraniro kia Jehova ni kumugeria kia mugeririe. Biblia githunguri gatiriri agitestwo we ogeretio nginya ha until the time that his word came, the word of the Lord tried him. Runa tugihikia githomo kiu hau no rikie kumenya ati nikio ngoragwo kundu kou nikio tukoragwo na andu acio until the word of the until the time that his word came. Oh yes. The word of the Lord tried him. Haya egithe uge wa Ngai no gutware kundu ona utekwendaga ukagerio ogeretio nginya hawe no na kiu kumana gitithiaga kiohetwo na macegera gigathie ihinda until the time. Can you imagine? Yani kwi maundu mangi tugeragira na ni kugerio ona twa makoma matithiaga we ohoete maigana we othiete katoroni maigana kuhoya ati undu ucio kweherere no ndweheraga niki rikia kumenya wohetwo na macegera era mwathani tondu ni kwenda gwaku gikombe giki ndikinyuire ndeithia gutwikania. Amukira neema yo. Amen. Amukira neema yo. Amen. Tia utiro gitatia Ngai mwire see me through it. Kwi giconoko kingitukiragiriria twetereire kwi maruo mangi tukiragiriria twetereire until the time. Until the time. Maandiko ni mariga ati ndetereire Ngai teguthethuka ndamwetereire teguthethuka ni tondu ringi tuthethukaga maundu maya marega kwehera niki until the time. Admin ndigetie ndaga cigana thina mbere hau admin akinjiraga
Muthamaki agicoka agitumana akimuohorithia. Ihinda rĩa Ngai rĩa kinya, maũndũ nĩmo mambirie kwĩĩka. Tiwe wamekire macegera watho ibire na kũu tondũ until the time nayo yakinya rĩ maũndũ makĩanjia kwĩĩka. Oh yes. Amũkĩra neema ya maũndũ kwĩĩka. Ndio kirĩrĩirie ihinda iraya, amũkĩra neema ya maũndũ kwĩĩka. Amen. Na mekuma na igũrũ from the king. Muthamaki agicoka agitumana akimuohorithia. Atũrĩte muohe no hĩndĩ ĩyo nĩwe watũmanĩirwo ona ndamenyaga nĩ andũ onire makĩmuohora tondũ watho nĩ mumu. Time has come. Munene ucio wa irĩndĩ nĩ akĩmũrekirie. Munene ucio wa irĩndĩ nĩ akĩmũrekirie. Na gĩkũyũ gĩtirĩ na itherũ, tekĩra gĩthũngũ nĩ ũndũ wa Gen Z. Kĩra gĩthũngũ. The king sent and loosed him, even the ruler of the people, and let him go free. Ndagwĩtiria neema yo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Kũrĩa guothe ũtũrĩte wĩ ngombo, may you go free. Oh yes. May you be loosed. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Thiokohorwo nĩ tondũ wacio Ngai agũtũmĩte mbere yao rĩ, be free. Oh yes. Ũkombo nĩ wathira ũmũthĩ. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ũkombo nĩ wathira ũmũthĩ. Yes. Nĩguo angĩ magatuĩka ti ngombo rĩ, ũratuĩtwo ngombo, angĩ matikanatuĩke. Nĩ tondũ ndatũmĩte mũndũ mbere nĩ ũndũ wao. Reke mũhari ũcio tũringe gĩthomo. Agicoka akĩmũtua wa gwathana mũciĩ wake. Ohoro rĩ akĩambia gũtuĩka mũndũ wa gwathana. Ũrĩa ũrarĩ ngombo akĩambia gwathanaga. Amũkĩra neema ĩyo. We nĩ ũgwatha mbeca, nĩ ũgwatha ũtonga, nĩ ũgwatha ito. Yes. Nĩ tondũ wa angĩ ti ũndũ waku. Kĩra tũmĩtwo hau akambũka gũthoma cegera. Ngoro ĩgatubunyĩka gĩcunjĩ kĩa 70. Ũgatũra ũrĩraga. Ũkainaga rwĩmbo rũrĩa ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra. Gathaitha Ngai mwanya cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkata ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra. Gathaitha Ngai muonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Atũrutĩte kũraya ta tĩri wa kĩoro. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo. Oh yes. Ngoro yakwa ndũkanariganĩrwo. Oh yes. Na kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ arandũma mbere ya angĩ mone muoyo nĩ ũndũ wakwa. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. We nĩ ũgũthiĩ mbere. Yes. Angĩ marĩage. Mwarimũ ũtũmĩtwo mbere kũkũrĩagwo na gũkanyuo. Mwana mũtumia waku mũtũmĩtwo mbere akĩmarĩage na makanyua. We wĩ mũgate no nginya wenyũrangwo ũkĩrĩagwo. Wohana ndibei no nginya ũkunda kundwo. No nginya ũkunda kundwo. Tiarĩndĩ ndũrie Mrs. Barire ũkundĩtwo nginya ha.
ndona Mrs. Badira amurora waiga umenya muthuria uri ucio kimuriganitie ukunditwo nginya aya akotararia uhungiro ucio ngimuria uritwo nginya itondo wi mugateri uritwo nginya ona kungatheria uri uyu uritwo nginya ni tondu mwana undu araniria riri kenjuria ya uria tori uyu na ni ukumwariria murie uritwo nginya we ina gathina uri ucio ngi unyuitwo nginya we cucu wa Kamae unyuitwo nginya ni akio ati uritwo biu hena mundu iga hau atire bata wa kuhenia ndimurie biu ni kurio kundurio macegera me ngoro na mange me maguru uthia guthi ugekora urathi oku ugeragia kumumena ugakora no kimundu kiu urenda tondu wina macegera no muthenya wa kinya wa kuohorwo ni muthamaki utumanaga ihinda ria kinya ndahoe ihinda riu rigukinyirire ria gutumirwo ria kuohorwo ukombo-ini ucio na macegera kwanjia kugwa kwina relationship ingi citiari cia gutura ciari kwa ihinda ugakundu ukimumunyanagia ukondurio waja haria horu piu ni gukorwo atiriri itono no iraria ndigite tono no kunda nie mwathani ndahoya nie giakwa gitikari o ringi nie ndikwenda kurigia na mucakwe naona haha muretu akaritha noko muriri igukuririrwo uri ucio ngimurigitie muriganitie we nduguturo uriagirwo Wacira we muririre waja we niturabatara ugie na mucii ndukuririrwo ringi Wacira we Wacira tuli Gen Z now we muthuri agicoka akimutwa gwatha mucii wake ndabotige tori ucio ungi uririrwo nginya ndaigua thina twaregeire haria praise team-ini munyuitwo nginya wona mundu furite umenye mukundiri uria kunditwo ona ndangihota kwaria ni murire piu ahakagwo tu o uki no kumerio ramerio ni maritio fiu baba tuteithie amen oya guoko gwaku gesaidia baba saidia baba ni turitwo muno o fiu oya guoko gesaidia baba saidia baba ni nyuitwo muno kwina nginya moko matiracoka thĩ nĩ kũnyuo rĩu agicoka akimutwa munene wa kuramataga indo ciake ciothe nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkathamakaga ũramatage kwĩ hĩndĩ Ngai agatũma ũtuĩke mũramati wa indo ũkombo ũcio rĩ wathira rĩ taito ikahĩtanaga gwaku cia mĩgũnda rogubuku ikahĩtanaga gwaku mbeca transaction tondu we ugatuo muramati sako amukira neema iyo ni ukirĩrĩirie ihinda iraya kwĩna
andå ä kä rio macegera nä å ndå wao ona å tå rä te nao no tikwenda nä kå gerio wageragio until it is time. Amå kä ra neema ya kwamå kä ra itonje gå cira mata. Niä ndakorwo ndä rona itonga iria igå korwo na å tonga thutha å yå tondå nä å geretio no kahä tå ka angä mena irema mwä rä maandiko maraiga nä tå kamenya Jesu na irema cia mwä rä. Wewe na irema cigana wä kä rä irwo kåu wewe na irema cigana angä nginya ngoro nä yabunjangirwo ndarä kä ndå in pieces. By the way, å ngä å ria må ndå kana nä wendo nä kä ona ndå ä å ra wä kä two no macio mothe nä guo Ngai agagå tua Mũramati Sacco. Ona irema icio wä nacio ciarä nä guo å kehoko when the time comes å gatuä ka Mũramati Sacco ä ro cio å ngä tonya Mũramati Sacco nä å kå ramata å tonga keranio kä a Ngai rä gä tihana gä a thukuru no na kå u twatiganirio ngoro citå ikä å ragwo no na acio matå menire tå mendete macegera mathirarä tå gatuo aramati. Amå kä ra neema ä yo thiå karamate we må ndå å cio muoharithanä tio nake kwa ihinda macegera magwa rä å gatuä ka Mũramati. tå rä kie ngä gä thå ngå atuä ke wa kuoha akabå ake o rä rä a angĩenda ataigue akabå rä nä arä a metagwo taskmasters arä a ararä rungu rwao rä u nä we å ramatha amohage rä rä a arenda rä rä enda aiga må ndå nä ohwo kwä hä ndä å kagä a må gambo ona e wathanage ndå gå tå ra wathagwo nä wokä ra å kaiga nä kä ngå kå irä itarä rahingå rä rwo nä kä ngui icio irakå ga å guo kä itarä te nona hau å hatibå rä kagä rwo nä macegera na rä a makagwa å kambia gå thamaka no kä igaga atä rä ä thiä kana yå ke amå kä ra neema ä yo amå kä ra neema ä yo nä maya Ngai nä nä guo kumbe nä kä o Ngai arekaga å hatibå rä kwo å kuribaä amå kä ra neema ya kå ramata na arutage athuri ake ũgĩ. Imagine rĩu nginya na nĩ mwanake mũnini rĩu athuri maikarage thĩ amahe ũgĩ na nĩ mwanake. Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũritũha. Israeli nake agĩkinya Misiri, we Jakubu agĩikara e mũgeni thĩ ĩyo ya Hamu. Kĩrĩndĩ kĩu gĩake Jehova agĩtũma gĩciare mũno, agĩtũma kĩgĩe na hinya kũrĩ amuku akĩo. Kĩrĩndĩ kĩu ciana cia Israeli, kĩrĩndĩ kĩu nĩ ũndũ wa Juthufu gĩkĩrĩrie kũgĩa na hinya nginya gĩkĩria arĩa mamathũire amuku ao. Ngai arogũteithia arĩa magũthũire wanjie kũmathaga. Amen. Atĩ gwata thũ ciaku nĩ igatuĩka arata aku. Amũkĩra neema ĩyo. Psalms 34 verse 4 ĩyo tũgũthoma tũrĩkĩrie hau. We shall continue. Psalms 34 verse 4. Ndarongoreirie Jehova nake akĩnyamũkĩria. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamũkĩrio nĩ Jehova. Agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Akĩndeithũra kwĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Akĩndeithũra. Andũ aya rĩ
nĩ mamũrorereirie makiarĩrwo nĩ ũtheri nao mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ũthiũ waku ndũkagĩa na thoni rĩngĩ. Reke tũrũgame tũthiĩ na mbere gũthoma. Mũthĩnĩki ũyũ aikaire nake Jehova akĩmũigua. Hau nĩho ndĩrenda mũno nĩ verse K. Verse 6. Ĩkĩra gĩthũngũ. Verse 6. Mũthĩnĩki ũyũ akaire. The poor man. This poor man cried and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. May the Lord save you from every trouble. Amen. Ndũgũthĩnĩka rĩngĩ atĩ mũthĩnĩki ũyũ akĩmũkaĩra Ngai akĩmũruta kwĩ maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia. Oh yes. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ina ũthiũ waku wĩ hau ũrĩre Mwathani. Niĩ nĩ tondũ wa arĩa ũndũmĩte mbere yao nĩ ngwĩhokeka na indo iria kũnengera ndĩciramate. Angĩ nĩ marĩrĩaga na makanyua na mathĩna marĩa ndĩ namo rĩ nĩ ũkũhonokia harĩ mo nĩ tondũ ndamenya nĩ ũndũmĩte mbere ya andũ nĩkĩo ũranjĩka ũguo. Ndirĩgũtetagia no nĩ tondũ wa andũ aingĩ rĩ kĩndeithie Baba, ndeithia kwĩhanda wega, ndeithia mũthamaki wa matu-inĩ. Niĩ nĩ ngũkirĩrĩria nginya rĩcegera makagũa ndige gũkorwo ndĩ ngombo rĩngĩ nduĩke mũndũ ũrĩa ũgatũmwo mbere aingĩ marĩage na makanyua. I know I am not of my own. I am where I am because of many. I give you praise, O Lord. Ndakombararia Mwathani ndeithia gũtuĩkania ndũkareke hoteke nĩ tondũ wa arĩa othe makwĩhoka nĩ ũndũ wakwa rĩ ndũkaikũreka hoteke in the mighty name of Jesus. We give you praise. Dakwambararia Mwathani, dakwambararia Mwathani. Wewe hau na ndũriguĩte ũrĩtwo nĩ hinya no kaigua you want to quit. Ndũĩ kana wohetwo macegera mau magũrũ nĩkĩo ũtathiaga kana ngoro ĩkohwo until the time. Nyita sacrifice yaku ũkĩwĩra Mwathani o ũrĩa Hagai erirwo go back and submit. Ũkakĩgongona-inĩ mwĩre he hinya, see me through it, give me the grace to go through this. Give me the grace to overcome. I will not quit. I am not a quitter. I will fight to the end. Give your sacrifice. I will fight to the end in the name of Jesus. We are not failures. We will fight to the end and we are more than conquerors. Ithuĩ tũtikuitaga
we will fight till the end. Okiuma haha thiuke menyaga ati macagera maria wikiritwo maguru na ngoro ni tondu he handu utumitwo mbere ya andu na ni magatura muoyo ni undu waku. Neema iyo na warikia kumenya uguo ni ri gukuaga ni urikiragiriria and you be able to fight no hate kwirugamirira. Amen. Yaro murathima. Amen. Yaro muteithia. Amen. Yaro muteithia. Amen. Arotuma muthina gutika fighters. Oh yes. We will not quit. Ithu tutikurira bara. Oh yes. We are more than conquerors. Oh yes. Ithu tukurwa till the end. Amuku aitu no tukamatha. Oh yes. Ara matuthuire no tukamatha. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Twina murata wa muthikabu itu witwo Rose from UK. Rose. Naguo kwa iguru. Ukogeithia andu. Unengera microphone. Chap chap. Patia ya microphone. Haya. Geithia andu. Nikararia. Kemuoyo. Okay. Hello everybody. Naitwa Rose. Umeniona siku mingi huku. I'm not new. Otherwise I'm so blessed to be here and very privileged. Thank you, Bishop. Hodera gaka. Twaigua ati grateful no kio tu twaigua. Na ugaterere de wa guko ndire mugeni ni njukaga. Otherwise they very grateful na very blessed to be here. Thank you so much. Mama ananiambia ati niwaambie. Okay. Ati niwaambie Avi nako sawa. You're welcome. Karibu sana. Osio ni murata wa family ya Bishop. Tumuhurie ruhiro wega. All the way from UK. Acio ni o mato tunyire Alvin. No ni tuna Alvin ye sawa. Akoriganaga nacio. Niti andu wega. Twina mundu gwitwo Atire. Twina ciarede. Twina ciarede rahita baicio. Oka hendo ici. Itamba ici ni cia kigongona. Twaciamurania na iria ingi cia magongona mangi. Irutage wira wa kigongona. Nyito uguo. Nikio twacirathima na twacitua twacitigithukania na magongona maria mangi mothe twaciamurira Ngai itungatage ha kigongona-ini twacirathimithia na undu wa mai maya twigatiri ni itheretio ritwini ria Ngai ithe na Muriu na Roho Mutheru uguo niguo twahoya uga amen iga haha wethire na thayo Ngai turugame. Evans, oka. Evans. Nduka turekie nawe. Ano Ivani? Oh. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Nitwakuhoya. What do you want? Oh, hena indo yagĩũke nĩtwakwambararia Mwathani twakwambararia
kamera iko ni studio wagethima neriko newe nimukulinu newe nimukulinu newe wegethima thengio muno ni nyu mwacagurie kanitha gukorwo we kanitha wanyu na muthikabu witu gukorwo muthikabu wanyu rorai kamera iria twire andu agethima bye bye thina mbere na kurumira ibindi citu na mukorwo muri andu arathime kuria guothe muri in Jesus name we pray amen ugai amen amen mutina mera bye rora kamera iria mere bye thank you very much Gethima TV stay tuned tuguthina mbere na ibindi icio ingi ciothe ero murathima